Tũgĩthiĩ ngathĩti-inĩ ya People Daily na ndeto nĩ nyingĩ igũkorwo ikĩarĩrĩrio haha tondũ maũndũ maingĩ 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 nĩ ta marĩa twahutia ngathĩti-inĩ. Eh, kwĩna maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ mothe ũkũmathoma wĩ mũciĩ ũhorerete kana wĩ ngari-inĩ tondũ thimũ yaku ũkĩmĩkua handũ harĩa hothe ũrathiĩ ona wĩ toro nĩ ũgũkorwo ũkĩmenya ũrĩa bũrũri ũrathiĩ tondũ ũrabatara tu gũkorwo wĩna PD app ũgĩthome wega maũndũ ũrĩa mahana. Akenya no marathiĩ na mbere na gũkaya, Akenya no marathiĩ na mbere na kũrĩra nĩ ũndũ wa bei ya betũrũ. Kĩũndũ gĩkĩ no tũrarĩtie mũthenya wa ira. Yes. Bei ya betũrũ nĩ yongererekete, kuongerera betũrũ, kuongerera ndithũrũ nĩ kuga kĩndũ gĩothe. Yes, nginya kĩu ũreciria gũtirĩ kĩndũ gĩtegũkorwo bei ĩkĩongerereka. Nginya he mũndũ ũkũnjĩte ndawa nĩ ikuongerereka, betũrũ yongerereka. Ĩni. Gĩgũkĩaga kuongerereka atĩa? Iragĩthondekerwo iganda? Ĩĩ na ũkuo. Ĩĩ. Ũtarĩgĩthiaga kũnyuĩra akorwo nĩ malaria ũkanyuĩra kwa kambuni kĩganda kĩu atĩ nĩgetha kĩrĩa. Ũndũ ũrĩa ũngĩhũthia tu ũkorwo we ndũrahutio nĩ betũrũ no ũkorirwo ũkomete mũgũnda ũrĩagĩra mbembe mũgũnda. Ĩ wĩ hau ũguo. Ĩ atĩ ũrarĩa na nĩkĩo wonaga rĩu twĩ kĩndũ ta nyoni. Ĩyo ĩyo ndĩngĩkĩigua tondũ ĩragĩcirĩra mũgũnda. No angĩkorwo mbembe ĩyo nĩ ĩkũrutwo hau ĩtwarwo gĩthĩi, gĩthĩi gĩcoke kĩhũthĩre thitima gĩthĩe ũrerwo. Maũndũ macio mothe nĩ ũhũthĩri wa thitima nĩ ũhũthĩri wa betũrũ maũndũ macio nĩ mohaithanĩtio. Nĩ kuga gũtirĩ kĩndũ oro na kĩmwe nginya ũcio kũnjũragia hita ndeto cia ndawa gũtirĩ kĩndũ oro na kĩmwe bei ĩtegũkorwo ĩgĩthiĩ igũrũ betũrũ wahutia wahutia maũndũ mothe nĩkĩo ũraigua andũ magĩkaya. Na tondũ ndĩnongerereka na gĩkĩro kĩnini ĩrongererekeire ciothe indo ciothe products ciothe cia maguta irongererekeire na ciringi inyanya na thendi igũrũ na o ũrĩa tũraugĩte na no ngũgũcokerera rĩngĩ. Nĩ ũkũheo ng'ano nyingĩ cia marimũ nĩ ũkwĩrwo irienda irikua ĩhe anga kwĩna mbara anga he mũndũ ũtũrĩte ũrĩa ũngĩ maitho anga ũyũ nĩ arekirie ũyũ ũngĩ kara-inĩ ũrũ bei ya betũrũ ĩrongerereka he ng'ani ũkororete ng'ani akorora bei ya betũrũ nĩ yongagĩrĩrĩka ithuĩ tũtirĩ betũrũ nĩ kũgũra tũgũraga kũrĩa tũgũraga kwĩna mbara icio ciothe nĩ tall tales icio ciothe nĩ ng'ano cia marimũ. Ũma nĩ atĩ bei ya betũrũ ĩkoretwo ĩkĩongerereka ĩgĩthiĩ thĩ thoko-inĩ ya kĩmabũrũri. Ũcio nĩguo ũma ũrĩa wĩho na betũrũ ĩkinyĩte gũkũ bũrũri-inĩ o rĩngĩ ĩkinyaga na ciringi 81 yakinya na ciringi 81 thirikari ĩkongerera ciayo cia magoti ciringi 82 nĩ kuga magoti me igũrũ wa betũrũ magoti me nĩ maingĩ gũkĩra bei ya rita ya betũrũ. Na nĩũĩ rita ya betũrũ ĩkoragwo ĩna magoti maingĩ anga njiguaga rita ĩmwe ya betũrũ ĩkoragwo na magoti 12 kwoguo ndũngĩkĩra rita ya betũrũ magoti 12 ũcoke wĩcirie bei nĩ gũcoka ĩracoka thĩ. Bũrũri ũyũ ũkĩrĩ heho magoti maingĩ ũguo? Ĩ magoti nĩ maingĩ rita-inĩ ya betũrũ ũrĩhaga nginya igoti rĩa gwaka reri Ũrĩhaga nginya igoti ũrĩhaga nginya igoti atĩ betũrũ ndĩkongererwo maguta ma tawa. He igoti Gũthaitĩra betũrũ ĩyo. Wĩre gwati ũrarĩha igoti nĩgetha betũrũ ndĩkongererwo maguta. Magoti maya mothe nĩmo matũmĩte bei ya betũrũ ĩthiĩ igũrũ. Na Kenya nĩ ithuĩ amwe actually thĩinĩ wa Africa arĩa tũkoragwo twĩna magoti maingĩ mũno betũrũ-inĩ. Nĩkĩo ũrarora ũngĩrora na nĩũĩ maũndũ maya nĩ mama tondũ nĩ maũndũ ũngĩkĩingĩra Google ũrore. Ũngĩrora nĩ ithuĩ twĩna bei ĩrĩa igũrũ biũ ya betũrũ gĩtarũ gĩkĩ kĩa Africa irathĩro. Tanzania rita ya betũrũ ĩroima ciringi 143, Rwanda rita ĩroima ciringi 164, Ethiopia rita ya betũrũ marendia ciringi 117, Burundi marendia ciringi 173, kũndũ kũrĩa tũiganaine nĩ bũrũri wa Uganda onao marendia ciringi 186 na ũmenye Uganda hĩndĩ ĩyo marendia ta ithuĩ o magereirie gũkũ matũtigĩire nginya mbeca na tũkamarĩhia magoti na maũndũ macio mothe megiĩ poti na bado magakorwo rĩu nĩ hĩndĩ tũiganainie nao. Na betũrũ yao no ya kũnũra marigũ matirĩ atĩ maũndũ maingĩ Uganda. Nĩguo ndĩroiga. Bei yao tũiganaine nao ono ũgĩthingatĩra atĩ o mageragĩria betũrũ bũrũri-inĩ wene. Koguo maũndũ maya ma betũrũ ti ũhoro wa mbara, ti ũhoro wa nga wa kĩ, ti ndĩ ti kĩ, nĩ magoti. No noguo kaĩ mũndũ ekagĩrĩra magoti na magoti nĩ kuongererwo mongereirwo kĩndũ gĩcoke gĩthiĩ thĩ hĩndĩ ĩrĩa wekĩra magoti na wamongerera kĩndũ kĩu ti thĩ gĩthiaga gĩthiaga na mbere na kũgĩa igũrũ. Igoti rĩa EPRA nĩ kuongererwo rĩongereirwo na gĩkĩro gĩa 200%. Nĩ akorwo na EPRA levy hau thĩinĩ wa betũrũ yaku. Igoti rĩa road levy narĩo rĩkĩongererwo na gĩkĩro gĩa 257%. Waigua na itirongererwo Eh, itirongererwo na 4%. Nĩihetũkĩte kagana. Kĩndũ kĩrĩa kĩongereirwo atĩ rĩu kĩngĩtongereirwo mũno nĩ igoti rĩa VAT, rĩkĩongererwo na gĩkĩro kĩa 100%. Wongerere 257, wongerere 200, gũkũ kũngĩ wongerere 100%. Ona baida ya andũ arĩa mendagia betũrũ ĩrongererwo na 47%, na ndĩraigua atĩrĩrĩ atĩ haha no gũtithia marenda gũtigĩrĩra baida yao nĩ yongererwo na gĩkĩro gĩa 56%. Ciothe no igũrũ, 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 igũrũ. Mũndũ ũrĩa haha tu ũracaya nowe thirikari yo ĩna mũnyaka na no gũthekera theka, ũraigua ĩ tondũ magoti no kuongerereka marongerereka. Warora endia a maguta, endia a betũrũ, nao no mĩkwekwe. Nĩ ũkuongererwo betũrũ nawe. Ĩto baida yao no kuongerereka. Wakĩrathikĩrĩria mũkenya, oi. Oi. Yes. Your skin naturally connects with nature. Atiga gũkwenda hĩndĩ ĩrĩa marathondeka mũtoka ũrahũra cabi ũguo ũgathiĩ nginya kwa mweri. Ici nĩcio ciĩtagwo mbũthĩ. Ĩni. Tene ithuĩ ndĩa twakĩrĩrwo rika rĩanyu tũigaga kũhenia. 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 Kairĩtu. Kũhenia, tũigaga kũhenia nĩguo. No nĩ moĩ nĩ kũhenia. Ona thaa ici ũngĩaria teke nyambe ngũtare, wathiĩ waria marĩ matheri rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩona. Nĩkĩ kaĩ? Mwĩre niĩ kwanja harĩa ndigarĩtie, ndigarĩtie hanini, nyambe gatege ndĩroragia ũrĩa karendio. Tiga kwaria mabiũ. Mwĩre ndegwa thogora. No ndĩrona kaburaita gakwa kakena thĩna. Manjĩra thikũ 2 megũkarora. Ndũthiĩ ũmaheni ona gwĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda ĩrenda gũ-sponsor njarumi yakwa. Ũrakĩaria ma ũkanaria matheri, aria matheri atĩ ũmwĩre gwitũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ no ithanwa. Kana eranĩtie atĩ na gatinga atĩ ndĩretio order atĩ njege ya njege atĩ na import njege. Ĩni. O andũ marakĩendia thigiri nĩ China. Atĩ ĩgatha mĩkuha, ĩkamĩthondeka, ĩgatumĩrĩra mũbira-inĩ. Kairĩtu gakorwo na njege magana manakona kande no kwaca gũtega njege. Ũrĩa ũronjikara. Kamera ndendia njege kũhana ni kũhana kacogi. Yes, mũndũ njũĩ to kairĩtu nĩ karĩ ka neighbor. Athire agĩita matirio kagoto mũthanga cia gwaka. Kairĩtu gakĩona mwanake wĩbangĩte ũraka gakĩhika. Kahika kohanda rĩ. Agĩta andũ akĩendia mũthanga na akĩendia kagoto, kĩra mũingĩ wetika maũndũ maingĩ. Nĩ Ngai waka nyũmba, nĩ Ngai wakaga. Aya, o rĩngĩ reke tũcoke ngathĩti-inĩ ya People Daily, ngathĩti na maũndũ maingĩ. He heto itarenda ndienda kũingĩra, no SMS nĩ ndĩrona nyingĩ mũno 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 cia President William Ruto nĩ aretete ahunjia kũrĩa State House. Na nĩ wega atongoria gũcemania na andũ arĩa makĩrĩ ikĩro-inĩ itiganĩte cia bũrũri. It's very good. Gũcemania na ahunjia nĩ wega, gũcemania na atwarithia nduthi nĩ wega, gũcemania na atumia a thoko nĩ wega. Maũndũ macio mothe actually ona tũngĩenda makaragwo me maingĩ, no andũ ndĩrona makĩnyandĩkĩra message makoiga toria Bishofu Ngaca wa Njiriri gĩtũmi gĩa gũtũruma. Na actually nĩ ndĩronire akiuga atĩ andũ arĩa nĩ gũkoretwo gũkĩrwo atĩ nĩ kũrakwo kanitha wa ciringi birioni 1.2 kũrĩa State House, na andũ makoiga wĩra wa thirikari ti gwaka kanitha kana gwaka mĩthigiti. Gũtirĩ kanitha official wa gĩthirikari. Wĩra wa thirikari nĩ gwaka mabarabara na gwĩka maũndũ marĩa mangĩ. Ona andũ matirĩ na thĩna na kanitha anyway. Andũ nĩ kuga maroiga twĩna mathĩna maingĩ mũno kũrĩa mbeca ibatiĩ gũkorwo ikĩrorio 1.2 billion. Nĩkĩo andũ mararia maũndũ maya, makoiga ciana ciaku itingĩkorwo ciĩ hũtu ũcoke ũciũkĩre na flat screen TV. Seriously, ti atĩ TV nĩ njũru, no ndũgũciĩra irore TV Ihũne. Ihũne. Mũndũ ambaga kũrora, reke ciana ici nya ona kana ikorwo igĩthiĩ njaga, wambaga gũcigũrĩra nguo na ũgacigũrĩra irio. Ciahũna rĩ, maũndũ macio mangĩ no marũmĩrĩre. Ũguo nĩguo andũ makoretwo makiuga. No Bishop Ngaca wa Njiriri, na nĩ andũ marauga, na ndĩronire ndeto ĩyo na ndikwendaga ona kũmĩingĩrĩra, nĩ aroigire atĩ wothe mũndũ ũroiga atĩ kanitha gũkorwo gĩakwo kũrĩa State House, aroigire mũndũ ũcio nĩ antichrist. Antichrist, ũngĩthoma Bible, nĩ kuga deceiver, nĩ kuga mũcukani, nĩ kuga hayawani, nĩ kuga saitani, nĩ kuga kĩnyamũ kĩũru mũno kĩrĩa gĩgoka kũhĩngĩca andũ. Bishofu, nĩ acirika aku ũretire deceivers, nĩ acirika aku ũretire mũcukani, na ndiũĩ kana nĩ ũthikĩrĩirie acirika aku, tondũ mũcirika wĩ mũhunjia mũkristiano, mũndũ wothe potentially nĩ mũcirika waku. Koguo ũrarumaga acirika aku, na acirika aku matirĩ na thĩna na kanitha, tondũ ona nĩo magĩtũraga kanitha makĩhutaga mũhothi. Yes, marutaga gĩcunjĩ gĩa 10, no kuga maroiga ithuĩ tũtingĩhota gwaka bara, ithuĩ tũtingĩhota kwĩrĩhĩra capitation, reke thirikari ĩrute wĩra ũyũ ũngĩ, maũndũ maya mangĩ ma kanitha nĩ maũndũ separate. Acirika aku, bishofu, maroiga atĩrĩrĩ, na actually reke ndigane na acirika, ndĩrenda gũkũria bishofu directly. Bishofu Ngaca, na nĩ ngũhete gĩtĩo mũno tondũ wĩ mũrata wakwa, nĩ ũraiguire HELB nĩ ĩrahegire kũhe ciana 163,000, ciana thĩni, ciana itangĩhota gũthoma, matangĩhota gũthiĩ college na matangĩhota gũthiĩ university, matinaheo ũteithio nĩ HELB. Na kuga matinaheo ũteithio nĩ HELB nĩ kuga andũ acio matigũkorwo magĩthiĩ college na matikũhota gũthiĩ university, nĩ kuga andũ acio matigũthoma, tondũ mũndũ mũthĩni angĩaga kũheo ũteithio, andũ aingĩ ona arĩa mathomete mũthenya wa ũmũthĩ, aingĩ matingĩathomire, ona aya amwe meitĩ-inĩ matingĩathomire tiga marũgamĩrĩrwo nĩ thirikari. Gĩthomo kĩa university ti gĩthomo gĩa primary, nĩ gĩthomo kĩritũ. Ũkoraga kothi ũretio imwe 700,000, ta kothi ũngĩgĩkorwo nĩ wetwo gũthoma ũndagĩtarĩ ya raithi biũ, anga ngwĩciria nĩ 400,000. Mũciari ona angĩendia ng'ombe, ndarĩ na ng'ombe cia kwendia 400,000. Arutwo 163,000, ciana 163,000, marerirwo atĩ HELB ndĩrĩ na mbia, atĩ mbeca iria HELB yahetwo nĩ irathirire, koguo matigũthiĩ na mbere na gĩthomo. Acio nĩ ũretire deceiver, nĩ ũretire antichrist. Bishop, nĩ wĩiguĩte capitation gũtirĩ? Thirikari ĩna thirĩ wa maũndũ megiĩ capitation ngiri ti ngiri, 117 birioni. Capitation ĩkoretwo ĩgĩthiĩ ĩkĩnyihaga ĩkĩnyihaga. Mbere yarĩ ciringi 22,000, rĩu anga nĩ ciringi 15,000, ona itirakinya. Na nĩguo ndĩraugire hĩndĩ ĩngĩ haha, ndĩroiga mũciari angĩkorwo wĩna mwana secondary, tafadhali mwana ũcio waku mwĩkĩrĩre mbeca gakandi-inĩ. Ciana itirahũna. Ciana cia secondary itirahũna tondũ arimũ nginya matirĩ na mbeca cia irio. Ciana ici itarahũna na aciari ao arĩa maremetwo nĩ maũndũ maya, tondũ nĩ ũronire nginya mũciari agĩthiĩ na nyeni gũtwara thukuru, nyeni, akera mwarimũ, "Niĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ingĩkũnengera, makoya Aici. nyeni, ũrege kũnjingatĩra mwana tu." Ũcio nĩwe bishop ũretire deceiver, nĩwe ũretire antichrist. Ndamathia. Gũtirĩ mbeca cia igeranio. Nĩ kuga kũrĩ ciana cingĩkaremwo thutha-inĩ gwĩka kĩgeranio, tondũ mũciari, ta mũciari ũrĩa wathiĩte na ngũkũ, mũciari ũcio ndarĩ na mbia cia kũrũgamĩrĩra mwana wake kĩgeranio. Mũciari wagĩte mbeca cia kĩgeranio na nĩ aroiga tũtige gwaka kanitha ya thirikari, mbeca icio ciambe irĩhĩre ciana igeranio. Bishofu Ngaca, ũcio nĩ ũretire ndamathia. Aya. Okoa Chapa na Shell Rimula. Aya, ke tũrĩkie maũndũ maya mothe nĩ na ndigũcoka hau, reke mathaa maitũ nĩ mathira. Tũgũkorwo twĩna Pastor Jane, Pastor Julius, no nĩkĩo ũraigua Gen Zs wathiĩ makanitha-inĩ, ũrakora Gen Zs, mbeũ njĩthĩ ti aingĩ kanitha-inĩ, ona namba ya arĩa marathiĩ kanitha ĩrathiĩ na mbere na gũkundera. Ona aingĩ nĩ maroiga atĩrĩ, nĩ twaumire kanitha no tũtirĩ tũranwo na Ngai. Nĩ maroiga ũguo. Ũyũ nĩ mũhunjia, mũcokanĩrĩria, mũnyitĩrĩri, mũthikĩrĩria. Ciana ici nĩ kuma iraumĩra ikoiga nĩ tũragirwo mũno, nĩ twĩkirwo maũndũ marĩa mangĩ. Handũ ũthiĩ kũhunjia ũrekanĩri ta ũcio na wambie gwĩta andũ ndamathia, antichrist, coke andũ marigwo nĩ kĩ kanitha ũrathiĩ na mbere na kũmũcana, gũkundera gũkundera. Ngwĩciria ahunjia nĩ mehereire kĩrũgamo kĩrĩa kĩarĩ kĩao. Ona ndigwĩciria nĩ gũtũire, no korwo nĩ gũkĩrĩ, no ti aingĩ. Gũtitũire ahunjia tana mahana anabii arĩa tene, arĩa matũmagwo nĩ Ngai makerwo, "Thiĩi mũkinyĩrie mũthamaki ndũmĩrĩri ĩno." Arĩu mangĩtũmwo, mangĩthiĩ mere mũthamaki, "Wĩna kĩ? Ngũhe ndũmĩrĩri, ngũrathĩre." He kĩndũ. Anyway, mahiũ maku.